hĩndĩ cia kiumia. Nwega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ na tũrathiĩ na mbere na ndereti ĩno ĩgiĩ ũhoro wa ũteti na ũrĩa ũteti ũregarĩra gũkũ bũrũri na makĩria kũrĩa matũũra-inĩ, na ũndũ tũthiĩ mwaka ũmwe nginya kũrĩa gĩcigo kĩa mbunge kĩa Ruiru. Ruiru ĩkoragwo ĩmwe icigo 12 cia mbunge iria ithondekete Kiambu County, na kũrĩa Ruiru kwĩ icigo nyingĩ mũno cia wadi. Nĩ kũrĩa Ruiru biashara, nĩ kũrĩa Gatong'ora, nĩ kũrĩa ingĩ no mũthirĩra tũrore ĩtagwo Gĩtothua. Gĩtothua nĩ MCA wao wa gũthurwo etagwo Coaches. Andũ aingĩ njamba nyinyi makĩria cia kũrĩa mwena wa Ruiru nĩ ikumenya Coaches nĩ ũndũ wa nginya maũndũ megiĩ ũhoro wa mathako. No nĩtũkwĩyũrania atĩrĩrĩ, mathĩna ma kũndũ ta Ruiru taũni na makĩria Gĩtothua nĩ ta marĩkũ na solution cia cikuma kũ, tondũ cikuma kũrĩ atongoria arĩa mwĩthurĩire. Coaches nĩ agũtĩra maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa Ruiru, na tũkũmenya Ruiru na tũmenye nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere na kũregarĩra atĩa kĩũteti. No ikorwo mũikari wa Gĩtothua na wĩna kĩũria kana woni ũngĩenda kũndũmĩra ona kĩndũ gĩothe ũngĩenda gĩthondekwo, ndũmĩra gũkũ thĩinĩ wa studio. Namba yakwa ya SMS nĩ 22488, na ũngĩthiĩ harĩa YouTube channel itũ ya Inooro TV twĩ hau live nĩgetha tũhote kwaranĩria na mũndũ wĩtwo Coaches Njogu. Na njiguire etagwo Njogu wa Kamande, na twaranirie na mũndũ wĩtwo Kamau itwarania atĩrĩrĩ, Njogu wa Kamande ti rĩtwa common. Kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru Njoroge, ndĩrĩ okuo wega. Yes. Na ngagĩcokia ngatho ndĩkiuge reke nyambe ndĩkĩgeithie roreri othe Inooro TV na mũno aikari a gwakwa kũrĩa Gĩtothua. Ũguo uga Gĩtothua ĩ Ruiru, andũ aingĩ Njoroge nĩ magwetagĩrwo Gĩtothua makarigwo nĩ wodi ĩrĩkũ ĩyo ĩna rĩtwa rĩu. No ĩkĩrĩ Ruiru. Na mũno ingĩgweta Membre, gwete Tatu City, gwete kũrĩa gwetagwo BTL, andũ nĩ mekũmĩmenya rĩu wega. Gĩtothua nĩ nene mũno Njoroge, tondũ nĩyo ĩna estate iria nyingĩ mũno. Ngwĩciria thĩinĩ wa wodi yakwa ndĩna estate 14. Estates. Na Membre ĩika nĩyo nene mũno. Ngwĩciria thĩinĩ wa bũrũri okorwo ndirahĩtia, Membre nĩ one of the biggest estate thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, tondũ ĩna courts Njoroge 27. Toguo nĩ wodi nene mũno in terms of estates, na no ũguo wakiuga mathĩna mayo nĩ tofauti mũno ũngĩringithania na wodi ingĩ, na nĩ wodi very vast in terms of geographical, tondũ ũngĩorwo nĩ ũĩ Ruiru wega ĩingĩrĩte ĩkaingĩra nginya kũrĩa gwĩtagwo Mũcana kũrĩa Ngewe, ũrorete kwa Maiko, kũu guothe no Gĩtothua. Toguo ndĩgĩmacokerie ngatho, ona nĩ kanya makĩheire ga kũmatungatĩra, na twĩ haha nĩgetha twarie ma Gĩtothua, twarie ma Ruiru na twarie ma Kiambu County. Kũu nginya harĩa Kamĩitũ nĩ gwaku? Hau Kamĩitũ nĩ handũ, hau nĩho hena polling station ĩtagwo Ngewe. Ngewe primary hau rũgongo. Ũngĩ hau Kamĩitũ he gatũra ke hau getagwo Sasini, andũ acio mathuranagĩra Gĩtothua. Toguo Sasini karũĩ-inĩ karĩa nĩho mũhaka, nĩgetha rĩu ũkaingĩra kũndũ gwĩtagwo Jacaranda Oaklands, rĩu kũu nĩ wodi ya Mũrera. Tareke njũrie kĩũria, na kĩharũki kĩa Ngewe nĩ gĩcokete kwaraha maĩ? Na njũĩ wa mathako, koguo ngĩkũria ũhoro wa mathako ndĩranyita. Nĩ ndĩramenya no ngũhutĩrĩria hau. No nĩ wega Njoroge twambe njuge kũheo kanya wĩta MCA, andũ nĩ magwo magataũkĩrwo nĩ roles cia MCAs, na no wega ngwete ũmũthĩ njuge wa mbere ona ũndũ wa bata mũno, MCA athuragwo nĩgetha agathondeke watho, akarepresent andũ ake na aka oversight governor. Wa mbere Njoroge njokeria andũ a Gĩtothua ngatho, tondũ mathurire MCA ũrahota gũthiĩ kũmatetera thĩinĩ wa mbunge. Njoroge ũmũthĩ ũyũ no ndĩgane njuge ndĩ among MCAs aingĩ arĩa matwarĩte mawatho maingĩ mũno thĩinĩ wa mbunge itũ ya Kiambu County. Njoroge maũndũ ma watho nĩ ndatwarire watho wĩtagwo job creation to the locals. Na ĩheanagwo, ĩno ndaugire nĩ ũhoro wa kũhe andũ aitũ priority, tondũ ũngĩrora wodi yakwa ya Gĩtothua na ũrore wodi ĩyo tũriganĩtie nayo ĩtagwo biashara ward, nĩcio wodi iria cina iganda nyingĩ mũno. Na rĩrĩa kũrandĩkanwo wĩra Njoroge, andũ aitũ nĩ matigagwo nja mũno. Toguo niĩ ndatwarire watho thĩinĩ wa Kiambu County wa kũ make sure atĩ andũ aitũ nĩ maraheo kanya ka mbere kana priority rĩrĩa kũrandĩkanwo. Watho ũcio nĩ hĩndĩ ũrambirie kũruta wĩra wega, tondũ rĩu andũ aitũ rĩrĩa kũrandĩkanwo nĩ ũrakora ma apply kana rĩrĩa mathiĩ gũbanga raini magĩetha wĩra nĩ marona wĩra. Twĩna kĩganda kĩreka wega mũno harĩa Ruiru kĩretwo Full Care, na nĩ gĩtwandĩkĩire andũ. Na nĩ kĩerũ agatigia tene. Nĩ kĩerũ, na rĩu nĩkĩo kĩrakorire rĩu watho ũcio o rĩrĩa wambia kũruta wĩra. Na nĩ nyandĩkithĩtie ũmũthĩ ũyũ, nĩ twandĩkithĩtie andũ aitũ a Gĩtothua makĩria ma youth
100 thiini wa kiganda kiu. Takenya njuri kiuria gwako gitothua ri kwi andu ta igana gitothua in terms of population ni irorete 40 na registered voters riu ni hindi turaingirire thiini wa 20 tondu turakire 18 riu twi 20 uguo ni kuonania ni ward nene muno Njoroge no ti onene muno Ruiru ti onene muno in terms of population ri biashara ward niyo ina andu ari aingi tondu ikirorete riu 40 registered voters population yayo irorete 80 kuonania ni ward nene ya biashara in terms of population but ungirora gitothua ndigitigitwo na thutha andu 40 in terms of population ni andu aingi muno ni andu mena mabataro maingi muno Njoroge na ni andu marabatara mutongoria ungihota kumanyitirira na kumatetera kuria bunge ya county koragwo wiki rugamirire kirereko thiini wa bunge ya county ngoragwo ndi chairman wa youth and sports na nikio waigua ndakwira uhoro wa mawatho ni ndaurorire na njira nene muno tondu andu aria magikomeirwo ni murigo munene ni aya twitaga youth acio nio maretha wira acio nio marathoma aingi ao acio nio riu marakiambiriria family toguo nio mena mabataro maria maingi muno na riu hetwo kanya ga kumarugamirira wi chairperson thiini wa assembly ukiri na wira muingi muno o wa kumarutira o hau no wega kugweta ati Njoroge ni ndatwarire watho wa uhoro wa creation of clubs thiini wa county na ni tweja ni tukwahutagia na tukerana thiini wa Kiambu county gutiri na kirabu ona kimwe kia sport kia football for example gi thiini wa Premier League as we talk ungirora kuria Muranga mena timu itagwo Muranga Seal iria ndakire coach ku ungirora county iri gistiagite ona embudi maragire 3K sitiagite timu iria cirahota gukorwo cigi present county ni ndatwarire watho wa kwira county government igie na kirabu kimwe kiria ingi support na ngimahe proposal ya kugita Kiambu All Stars na Kiambu All Starlet mwena wa Nyarari kana wa Iretu toguo ni watho ukoretwo ho na ni watho gukorwo ukinyitwo baru tondu governor ni akiwitikirire na ni njui kwa ihinda ritari haraihu ni tugukona kirabu na ithuĩ thiini wa Kiambu county turarwira na ni watho tondu riu thina munene Njoroge ukoraga kirabu kigia gwikirwo thiini wa watho-ini governor ungigoka ni kieherio toguo nikio ndagutwarire wi watho na niho ndiratwarire bado watho ungi wa andu aria mena mawathe PWDs ni watho turatwarire twi thiini wa kamite yakwa ya youth and sport na watho ucio ni urateithia muno tondu ni hindi andu a PWD mundu wothe wina wathe thiini wa Kiambu county egukorwo akinyitwo ni county na njira iria yagiriire na atia ni murendekithia watho-ini ucio turendekithia maundu tariri Njoroge andu aya riria maretha wira ri ni matigagwo nja muno toguo thiini wa bill iyo tondu thaisi ni act ri ni twamitwarire na kamite yakwa ri riu andu acio ni mariheagwo opportunity ya kwandikwo mawira na njira iria yagiriire undu wa keri ni marakreaterwo fund tondu Njoroge taru ukoraga kana kangiciarwo na mawathe aingi ona ni kuhitha mahithaga ciana ciao no ugakora thiini wa watho uria ni ndiratwarire na riu ni watho ni urahitukire Njoroge mwana ucio agithie okorwo ni kwambiriria thukuru ni aroywo na njira iria yagiriire ni county government na ni tucokerie governor witu wa Matangi ngatho tondu ngirora thiini wa ECD ni arutite wira munene muno wa mathomo riu naho hau niho ndekirire watho ucio ni ku make sure atiriri kana gakona ko kena mawathe ri geguteithika ta kana ga kawaida na andu aria onao mena mawathe ri thiini wa community ri ni maraheo respect iria yagiriire kana services iria ciagiriire na rucio Njoroge no wega ngwete rucio ni Wednesday ni ngakorwo na gitothua ngimerethera ona maundu maria county government ikoretwo igika to ni uria ndekire ni ndamoire yothe agitothua acio mena mawathe ni gutire mundu itoe wa gitothua wina wathe ndamaregistri yothe na tukimahe nginya card angiona matihotaga ku access card iria ciao cia disability toguo aingi ni twamateithirio na kuregister na rucio ni ndiramiti nothe nigetha ndimerethere na ndimere ona haria watho ucio kinyite na haria riu mekwambiriria guteithikira toguo ona ward cingi gwiciria MCAs makiria we ati watho ucio riu ni utwikite implemented kiria gitigarite no board marathondekaga tondu ni ragibatara board ya aria marirugamagirira acio mena mawathe na no haratigarite toguo ni undu mwega muno Njoroge na ni undu gukorwo giteithia muno andu aria atiriri ngurie coaches kanyu murutaga wira atia tondu amwe njitaga MCA ha wathikiririo ri ekite gutiri ni governor wanyu mwega ni thirikari yanyu ya county njega kamuhe kiria ikane ni gwituma mundu kivyake kiria gwikaga ri no nginya o understand
ugitia wira ri wetirie wira urute wira uriku na nikyo gwa ndamba gukwambiriria na mawatho tondu wira wa mbere wa MCA aingira bunge ni kwamba kwiyuria atiriri ni mawatho mariku marahinyiriria andu aitu na ndigitigite ona Njoroge tondu no uguo wauga ni gwituma nditigite gutwara mawatho tondu hena watho turenda kurehe na governor gwiciria Njoroge miario tondu ni ikiri okuo ni waiguire rindi turari na youth kuria Kiambu makiuga makiiga biashara ni marahinyiririka muno tondu Njoroge mundu ni hindi yauma thukuru athie kwambia kawira agetio license na license ino ringi ndai na mbeca toguo ni turenda guthondeka watho na governor ni anyitire uhoro ucio mbaru atiriria mundu araiga biashara mundu wa miaka 18 nginya miaka 30 akaheo kanya ka mwaka uyu Njoroge ga ku make sure ati ni amba gwikuria thiine wa mwaka ucio agahota kuriha license thiine wa mwaka wake wa keri ni tutikiuthondekete toguo ni hindi ndikire in the initial stages cia kugeria kwambia kuthondeka toguo oguo wauga Njoroge mundu ni gwituma na kumenya wira wake kindu gia kere MC atumagwo kuria bunge ri atumagwo represent andu ake niguo na gukirepresent ni kuga ati haria mundu wakwa wagitothu atangikinya nie ni ngwika atia ni ngugikinya na ni wira ucio niguo ngoretwo ngiruta tugithie uhoro wa development tondu no wake no nginya ngoria nacio no kio ngoka gukuria ni wanjuria ni wega tondu riu haha niho hokaga ukerwo wewe MCA uthie oversight wira uria governor araruta project iria ciothe ciekagwo thiine wa ward ni mundu gwitwo governor si oversight-agwo ni MCA ucio niguo wira wa MCA arutaga thiine wa ward yake uki oversight no nginya ungikorwo ukimenya atiriri Njoroge project ino irarehwo ri ni andu marenda nikio ngwirire uhoro wa representation ni andu akwa marenda toguo ni twikaga lobbying before project igiuke ungirora thiine wa ward yakwa Njoroge ni ward itukanite estates na igatukana na bado muikari wa haria thi kendo akugu kimerera na kuria ndwa guka na ruko na estates na ni ward very complicated in terms of mirutire ya wira no ungime understand wira waku ni uhuthaga muno tondu ngirora mabataro ma mwena wa Membri no rore mabataro ma haha prisons tondu ni ukihoe haha gitotho by the OJ gwaku OJ gwakwa ungirora miikarire ya andu acio mundu wi haha prison na mundu wi haria Membri mikarire yao ni tofauti tondu uyu akiri thiine wa estate na akioyo akiri thiine wa informal settlement tondu gitotho yukite kuma tabe onyitithie tatu city gwakwa koguo nginya ki nginya woke ugukinya nginya hakuhi Kiambu hai yes gitothua gwerethere wega Njoroge ri ina polling station 5 polling station ya mbere itagwo Gitothua primary Gitothua primary iroya handu hetagwo Full Gospel oko no muthuri etagwo Don't Stop mata waku muno muno aikaraga muhaka-ini wa Gitothua na biashara ward je haria aigite biashara na haria akite haria Full Gospel ri hau niho muhaka wa biashara na Gitothua toguo ungioya bare uthie nginya OJ hau hothe aingiao mavotagira Gitothua primary mwena wa Membri mavotagira Membri police post uyo ni Membri yothe uthie haria BTL BTL ndiho wega biu BTL na mavotagira handu hetagwo BTL AP post riu acio ni aria maraikara thiine wa tatu hanini na ngia mwena uyu witu wa OJ ona haha OJ hanini ni iraria bondo amwa BTL ungiingira tatu city thiine na mavotagira kundu itagwo tatu primary ucoke riu ya muico ni iria ndakwira ya Ngewe kuria mwena uria riu wa Macani wa Kahwaini urorete kwa Maiko toguo ni ward njega in terms of meikarire no ungirora mabataro ma andu acio Njoroge ni tofauti muno undu wa mbere uragiaga andu agitothua muno ni uhoro wa mathomo na mathomo Njoroge okorwo he kindu twekire kiega muno andu a Kiambu ni guthura governor wa Matangi tondu governor wa Matangi okire akiambiriria uhoro wa mathomo niguo ambire kuhe priority mbere no undu ucio no uragiite Gitothua muno toguo manifesto yakwa igakabana na ya governor uhoro wa mathomo nake noguo arambiriria naguo umuthi Njoroge gutire thukuru ya primary thiine wa Gitothua itari na kirathi kia ECD na wira ucio turutite hamwe na governor wa Matangi ngimu oversight nake akirehe development ni twakite Gitothua primary tugaka ECD
tugaka Ngewe, tugaka ECD, Mukuyu ni thiini wa prison thiini na tugaka kuria gwitagwo Tatu. Thukuru ni kuri thukuru thiini prison? Yes. Mukuyu primary. Mukuyu primary. Ikiri thiini wa prison. Andu maigagirwo gate ya maigagirwo hau gate-ini magathie thukuru. Tondu mwana agithie thukuru ndariki urio mawatho maingi. Ona aciari ku access thukuru ndiri thina ku access tondu ona ikiri thiini wa mwena wa kuria ndiri kuria afungwo makiri thiini wa prison no na handu hayo specific ati kume access ri ndurabatara guthie kuria mwena wa afungwo kogo iganda ici nginya cia next cia mikodro na kinake cirio gwaku ciothe Superform na mwena ungi ngiwa mwena ungi wa right. Yes Superform yothe igwakwa prison yothe igwakwa toguo riu kuu nikuo Gitothua na uje na koguo the nginya kwa wakaba kuria kwangu koguo gwaku ni Gitothua. Mebre yajirie ha Mebre yambeirie wi Thika Road ri ungiruga haria KU uringe Clayworks ri thutha wa Clayworks Mebre yambagiriria hau immediately nayo Gitothua thireire ha Gitothua ithire haria Mebre yambiriire niho Gitothua thireire no na rui rwa KU hau niho Gitothua thireire na noho Mebre irambiriria tondu waruga haria KU ri tindu akiingira rui-ini hau ucio niguo muhaka ungithie uingire riu kuu ugukora ni Mebre uthie nayo nginya riu BTL. Haya koguo we hakanite na Kahawa West mwena urio ngi hakanite na Kahawa West mwena rundagia kunyita gwaku tajira atiriri na ndona na andu ingi ni marakwenda muno haha ni maranjira tugeithirie coaches muno no ndona ni rorete uhoro wa githomo ukarora uhoro wa mathako no kanjira uhoro wa wira tondu andu ethi ni wanjira watho watwarire kuria muratete ku ensure ati kambuni icio iroka kana iria ciku ndi ciandika andu loko ke watho marero atia mundu raringire kambuni ke watho kuria twamerire atiriri makahe 70% priority andu aria locals na locals Njoroge ti kuga ati ni Mugikuyu locals ni kuga ni muikari wothe wa Ruiru muikari wothe uikaraga Ruiru uvutagira Ruiru ona okorwa kabira yake ti Gikuyu kana ti Mujaruo kana ti Muki tutiroraga kabira toguo watho ucio ri Njoroge ri riria andu aya mekwa apply ri haria gate-ini ri kaingi tondu ni arakiheana document ciake ri riu no nginya megugika verification uguo niguo turauga na ne watho koretwo tha ici ni ndakwelethera hau gabere uteithitie andu aingi muno kuona mawira no kaingi Njoroge watho tondu implementation kaingi tithwe tugikaga tu MCA implementation yago gugikwo mwena uria wa executive ugakora riu ona mwandikani nao aingi magitigibuataga watho no turakiendelea kumahinyiriria tondu ucio niguo turenda muikarire ukorwo tondu Njoroge gutiri hindi tugikona iganda nyingi thiini wa Ruiru no ukore andu a Ruiru matiri na wira ni very unfortunate. Haya kiuria kingi nderoguria uhoro wa njohi njohi ni ranyuo muno ni anake na ndiure tugwika koratuika njohi na ni Ruiru yothe to gwaku tu nginya Ruiru biashara koguo athi wire Kimani wa mundu wa nduta ta wa nduta umwire gwake ni kurahurwo muno ni undu wa njohi Njoroge uhoro wa njohi ni uhoro muritu muno especially kuri mbeu njithi na muno Agikuyu aitu tondu Njoroge urore na njira nene muno uhoro wa njohi ti hindi wambia kwariririo Kiambu County ni tugeretie muno tondu o hau uhoro wa mawatho gwi kamiti itagwo public service na yakwa ya youth and sports ni twanyitanire guthondeka watho wa uhoro wa njohi na guthondeka watho wa uhoro wa njohi ri ni kwira mundu wothe twambagiriria na mundu uria uramendia ati we urendia njohi ri wambe wenderie andu njohi iria njega no ungikorwo ndurendia njohi iria njega ri kirabu giaku gikahingwo no ugakora Njoroge oguo ndauga watho wiho no kwi andu mendaga kugera shortcut mageka uria watho utarauga toguo kuri ona irabu umuthi uyu Ruiru cirendia njohi iria tari njega no ungirora tari ward yakwa nie ni hotete kurwa no horo wa njohi onoko ti direct guthi kuhingithia irabu ri nie ni nyitete mbeu njithi na njira nene muno Njoroge umuthi ukiumia giki kirahitukire turatwitindire nao kiharo nie Njoroge gwakwa gutire kwaga sports activities tondu ndu uria wina bata muno ni kuiga mbeu njithi me busy tondu kaingi na kaingi no uremwo gugithii ukihingaga irabu ciothe no ungimaiga me busy mathaa macio matano matandatu mundu ucio aramba guka haria maundu ma sport ukamu engage ta riu aingi kuria ni githinji aingi a car wash ni ndiagite guteithia car washes kwa Gitothua makiria 5 tutiagite gukorwo tugiteithia mbeu njithi ona angi kumahingurira tu biashara tunini
makiria ma yuthi 50 kuria nini ndanyitanithirie ikundi ciothe cia yuthi Njoroge ngwire ngĩform gikundi kimwe peke yake tugitaga youth bunge haria tuikaraga na yuthi thi muikaraga thi nĩngwenda gũka muikaraga thi ha tuikaraga thi nĩ ha mũcemanagia rĩ nĩ tucemanagia kaingĩ tũgĩcemanagia haria hetagwo Mebre Kings nĩ tuikaraga nao thi na rĩngĩ ona nĩ tũgĩcemanagia haria Gĩtothua primary tugaikara nao thi tukaangiria atirĩrĩ project cihana atia na njokerie gavana wa Matangi ngatho to ndafomu gikundi kiu niwe wari wa mbere wa kumahe ciringi 200,000 Njoroge twacigayanire wa 10 wa Gĩbaũ mathie magerie gwika tumaundu turia mangika na kwina bahati nene muno tondu riu thaa ici thiine wa county government kwina mbeca cia youth ciguko ikiheano kwina mbeca cia tumia gutinia hanini na nwagerio ni Ken Tams ni njui muri mcemanagia na kuria bunge Ken Tams murata wa kuria Thika ta njira tiri mahe 200,000 ri magayanire 10,000 mekire atia nacio ukoraga tondu ni ikundi tofauti tariu aria maigite car wash ni turi andu maekaga cleaning general cleaning magaingira kuria Mebre magathamberia andu micii yao naki kwina aria mena tuktuk ni wonaga tuktuk nyingi muno kwina aria me boda boda ini riu uria twikaga ri Njoroge ri kiria kinini kioneka ri tukamenya atiriri aya car wash ni itangi marenda tukamagurira itangi aria nduthi ri ni reflectors marenda kana ni kindu fulani marenda makagurirwo kindu kiu tondu to mbeca ici cia gavana wa Matangi ona ni no ndikirombaga kuma kuri o andu angi tugaikara na othe tukamabanga haya kiuria business community ya Ruiru kwa hana atia business community Ruiru ni kundu kwega muno gwa gwika biashara nyambiririe na kuo uguo tondu ngirora Ruiru uguo tari ward yakwa uguo ndakugwetera ina estate nyingi muno uguo ni kuga uhoro wa biashara especially tari kwina miako mingi biashara ya iguru muno na business community ya Ruiru ni andu manyitanagira muno ungirora tariu o mundu othe wi Ruiru wina ka biashara gake ni manyitanagira muno Ruiru gwika biashara ni undu mwega muno tariu ona muthuri ucio ngukugweteire ugwitwo Don't Stop na ni murata waku Mebre Motors biashara yake no irakiendelea riu andu aya kiria tungika tuyatongoria no kumateithia na mawatho kana kumateithia na maundu maria marahinyiririka namo tukamainua no Ruiru ni kundu kwega gwa gwikira biashara yes reke nikurikira turarikiriria reke nguria kiuria kingidona gikiurio ndero kuria Mebre ri thiini ku ri no ajana kundu vast farafara cia kutirira itiroka wega ndora mundu ranegena ni farafara thiine wa Kiambu County Njoroge ni turakoretwo na issue na farafara na to Gĩtothua tondu ngirora o uria governor akoretwo akierethera andu aya megwitwa bunge ni matumite mbeca cietagwo cia fuel levy toguo tutirakoretwo tugithondeka farafara na njira iria yagiriire no okorwo ni ufuatiriire thiine wa county government mwaka uyu na financial year no farafara nicio turaheire mbeca iria nyingi muno makiria ma 2 billion Njoroge na governor ni augite mwaka uyu no wa guthondeka farafara na no wega kwira andu a Mebre ati ni twamereire farafara cia cabros iria imwe turathondeka kuma haria St Lucia ingire uguo Forest Court ingire Canaan Court farafara iyo rio mibango-ini itu na ni tugukorwo tukimiaka ni twamereire haria Mexico Road haria wingagirira Bushiri hau twari uhoro wa Mebre Motors ri ni hari farafara Njoroge itagwo Mexico Road ingiraga igasavu kanitha wa PCA igasavu wa JP2 farafara iyo nayo ni turekira cabros na gavana witu wa Matangi toguo matigakue ngoro ni uhoro wa farafara ni tuguthondeka no wega kugweta atiriri Njoroge ni twikirite matawa ma solar thiine wa Gĩtothua ni njikirite matawa ma makiria 200 matura maitu mothe ngeretie kugayania na Mebre ni imwe iria turaheire matawa maria maingi muno already matawa ni twikirite ku Mebre toguo na tukiaria uhoro wa farafara no wega kuga lightings riu thaa ici Mebre gutirikire na tutirikitie ndakwira ni estate nene muno ina court 27 uguo ni kuga tutikirite court ciothe no ni tuhete matawa maria maingi na ni tukuma consider uhoro wa fara na fara ingi turathondekana ni tuwimikirite drainage ni area ya kuma Ponways ihutie bypass ingire kundu handu hetagwo ACK handu hau aria aikaria ku maratwire makuagwo ni mai Njoroge na governor ni turarutire nake wira munene muno wa ku make sure drainage ya handu hau ni turamethondekire wega muno na riu ni njega
na no turenderea kumirikia ikinyite gatagati riu turenda kumirikiria tondu Njoroge kindu kiria kiratugiaga muno hindi ya mbura ni flooding thiini wa Gitothua na ni wagweta hau mbere ona biashara ward ni magiagwo muno ni mai toguo horo wa drainage ni turageria ku address na njira nene na ni tugeretie muno ku nina tondu na BTL ni tukiuninite ngitikiria gwete horo wa mai BTL magiagwo ni mai muno ni ngiingira Njoroge umuthi uyu BTL gutire mucie utari na mai ma muberethi na ni through wira wakwa na governor wa Matangi tondu andu acio makihe kura manjirite tungikaga mai coaches tutigagicokia toguo andu a BTL ni njui metereire 2027 Njoroge tondu akimahire mai sawa riu ni tuguikara tugigwitaga tondu tutinarikia hema tutinarikia maundu ma uhoro wa mbeu njethi makiria na kurikira nginya kimathako na uhoro wa nginya kiaro kia Ruiru tutinaria ndu wa mathaa ndenda wike party shot nikirakoi already contracted on site tweterire mugeka in 2-3-4 weeks Njoroge na tiria cia kwiyugithia andu a Ruiru ni megukorwo makiona mugeka party shot mathaa maitu ni mathira party shot Njoroge ni gucokerie ngatho njokerie Inoro TV ngatho na ndigicokerie aikari othe oria ngukiugite Gitothua ngatho ni kuhe kanya ka kumatumikira DMCA wao ndimere ni ndirenda ya kumurutira wira na ni ngumurutira ona kahinda gatigarite na kungigakinya hindi ya githurano no tuguka twarie na inyui tumuhoe kura mutuhere akeri tondu gutire mundu ngikirikia Njoroge wira wothe na miaka 5 no wega kugweta uguo na ndikiuge ni ngugutumetwo ngeithi nyingi muno ni andu aingi especially Father Boro wa kuria St Lucia ni kunjirite ni moine ni ndimwe Father Boro no mugeithie muno very good man na mundu witagwo Paroko wa kuria St Andrews no wega kindumite na ingi ni ndirona ingi ona makinyandikira haha message toguo mamukire ngeithi citu wega muno na mamukire ngatho ciakwa muno ni kanya kau makiheire DMCA wa thank you muno mutha makoni mathira na ni ngugwitari muthenya ungi mundu gwitwo coaches tutinarikia koguo wana ndagwitari ni ukaturikia maundu makwa kwena maundu maingi muno tumana mundu gwitwo coaches Jogu no mwite Jogu akamande no ni MCA wa guthurwo kuria kundu gwitwo Gitothua ni imwe ya wandiria ithondekete Ruiru constituency na kuni county ni ya Kiambu tukora maundu megi uhoro wa ukuria wa matura-ini kuria matura-ini katurikire tondu na mundu gwitwo Mike Jenga ari tayari na tafarira yake muri tidia wega ngaigwa mwa kurathime